Gaceneni ga kũnina gĩthagathago gĩa ũteti mĩeri 7 thutha wa gĩthurano kĩhĩtũku nĩ hĩndĩ karutĩte ũcangararu wako wothe thutha wa ũtongoria wa mbunge ya bũrũri na Senate kũiguithanĩria igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya ũtungata wa kamĩtĩ ya hamwe ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. We have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other. We have allowed the two negotiating teams to begin engaging informally to explore the issues of the terms of reference of this bipartisan process. Kĩrĩa atongoria a mwena wa rĩngĩ na arĩa anini mbunge-inĩ mataiguithanĩirie nĩ ũmemba wa ambunge David Pkosing na Adan Keynan kamĩtĩ-inĩ ya ũiguano. Mwena wa Azimio ũrenda Keynan ũrĩa wamũrĩtwo nĩ thirikari eherio tondũ nĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno, naguo mwahũ wa thirikari ũrenda Pkosing ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Azimio eherio tondũ athurĩtwo na kĩama gĩa Kenya Union Party kĩrĩa gĩtongoragio nĩ John Lonyangapuo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtuma thiritũ ya ũteti na thirikari. Tutaweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu, na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida. We will agree on certain issues. We will most definitely disagree on certain issues. But what is most important is that we take this conversation off the trajectory that it was beginning to take, where certain hardline positions are beginning to be developed. Ilete baraka kwetu. Magĩetagĩrĩra ũtongoria wa mbunge ũtemanie rĩendekithia rĩa gũkindĩra ũtungata wa kamĩtĩ ĩno kiumia gĩũkĩte, amemba 14 a kamĩtĩ ĩno o mwena ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ 7 nĩ magomanĩte na makahĩtũkia mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo na mũrunawe wa Tharaka Gĩtonga Mũrũgara ta atongoria na aria a kamĩtĩ ĩno. We are committed and confident that this committee shall find lasting solutions to the concerns raised to it. The committee resolved that its members would do everything to promote and not to undermine or jeopardize the talks. Equally, we urge all the political players to refrain from statements that may be counterproductive. Mbica theratheru ya mwerekera wa mĩario ĩno ĩkĩambĩrĩria kwĩyumĩria, atongoria aya manyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa mwanya wa gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya thayũ na kweheria wagagu wa ũteti, na rĩu kũrĩ na mwĩhoko atĩ kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna ma mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano marĩa kaingĩ macokagia bũrũri wagagu-inĩ wa ũteti nĩ gĩkuonekana. Knowing full well the difficult task that is ahead of them, but at the back of their minds to remember that we have a country called Kenya, which we all must be mindful of and try and do everything that is absolutely possible to ensure that we have one country at the end of the day. Foto mzuri sana. Nĩ ũndũ ũtonekaga na ũhũthũ ateti a mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti magĩteanĩria mĩrũgamo yao gwethera bũrũri thayũ, na kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo ĩrehoka atĩ akenya a ikĩro ciothe nĩ megũtĩĩa ũtarani ũrĩa yaruta wa kwaga gũtũhũka mĩario-inĩ kana ciĩko-inĩ na njĩra ĩgũthararia mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.